Kanitha Irenda iheo kĩgĩna nĩguo mahote gũtwarithia na mbere mũbango wa kũrira aria merutĩire gũtigana na ũrĩu, makiuga mũbango ũyũ nĩ ũramaritũhĩra kumana na kuongerereka kwa aria merutĩire gũtiga. Korwo no tũkĩone ũteithio nĩgetha program ya kũmahe skills ĩhoteke, we would be very very grateful. Kũringana na mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK gĩtarũ kĩa Mount Kenya ya mũhuro Charles Muturi, mĩhang'o yao nĩ ĩregwatĩrwo nĩ ikundi na andũ kĩũmbe arĩa marenda kwĩganithia na mĩbango ya kanitha na arĩa marongoreirie gwĩtongia na mũbango ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ thirikari. Arĩa mambĩrĩirie bara ya njohi tio rĩu me bara-inĩ yo na thirikari ndagĩka ĩno nĩ meheretio nĩ andũ arĩa megũka kwĩyoera mbia na arĩa megũka na agenda ciao, no andũ arĩa mambĩrĩirie bara ĩno genuinely magaikio nja, na nĩ ũhoro tũrenda kwaria na thirikari na nĩ tũcarĩtie appointment cia kwaria na thirikari nĩgetha tũmere ũguo. Gũkĩrĩ ũguo, Kanitha Irenda ĩtambũrwo kuona nĩo manjĩrĩirie mũbango ũyũ ũrĩa gũkinyĩria rĩu ũhonoketie andũ aingĩ. Arĩa mahĩtũkĩire mũbango-inĩ ũyũ makiuga nĩ mateithĩkĩte, no makauga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na mũbango mwega wa gũtigĩrĩra nĩ macenjia na maheo mĩeke ya mawĩra. Kanitha wa ACK na PCA kaunti-inĩ ya Kiambu ũkoretwo ũkĩamũkĩra arĩa marerutĩra gũtiga njohi, makamathambia, kũmahe motaro na marĩ rũgendo-inĩ rwa kuma mũtondo-inĩ ũyũ, magetherwo wĩra na amwe gũthomithio kothi cia moko na kumana na mũbango ũyũ, amwe magecokera na gũcokereria mĩciĩ-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.